you wega. Haya, Teresa Obedi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ĩtagwo Triza Zeben wa thĩna nĩ umago na niĩ gũthoma thomeire cukuru ũyũ wa Kĩũgũ-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Haya, rwĩrĩ. Eko Ndirikanaga nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria kĩa mbere itũũra-inĩ tondũ nayo kũrĩa kĩario thĩna gwitũ thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo thĩna nĩ umagwo angĩkorwo nĩ nĩoyo no oyo nĩ ciari akwa na cici nĩ ciana iria tũciaranĩirwo nacio thĩna nĩ umagwo. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you. Amani. Sege waigua ũru nĩ niĩ ĩĩ maica nĩ wapi. DJ, DJ, next, DJ, next. Next, DJ, DJ, DJ. Thank you. Haya, uwe rĩtwa. Rĩu tũingĩre. Ah, njĩtagwo Rũa kana Bishop. Haya, rĩu ndĩrenda kũroria. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ Yes. mũtwĩtĩkĩrie aini aya tũngĩtua kũreka mũndũ ahutĩrio Yes. tũkũrĩkia thaa igĩrĩ kana tiguo? Nĩguo. Rĩu mũtigwĩtĩkĩra ũguo? Rĩu nĩ niĩ ndĩna mic mũkũigua ũrĩa nguga na tondũ tũkwenda matĩe rambirambi ciao kũrĩ kĩoi tũngĩreka mahutĩrio ndagĩka icio nĩ nyingĩ rĩu ngwĩtĩkĩria mũndũ agoka haha akagwĩtagwetagwa ũgathiĩ ũthiĩte. Na tũkorwo rĩinĩte. Ĩĩ. Haya, twambie haha. Reke twambie na Haha Bishop. Ngogoyo. Andũ othe Richard Ngogoyo citũ aini othe a mbere. Thank you. Ũkai nĩgetha tũrigie na thuna tondũ tũrathika thuna. Yes. Haya, legends othe haha. Mũrega inyuothe na mwĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa kũhe atungatĩri gĩtĩo nĩ ũndũ wa taima iria nĩ 200. Mũirĩtu nĩ niũgũcinũra na ũĩ wega ndĩ indo ciakwa niĩ no kũrĩ atumia na kairĩtu nawe ngũtue ngombo. Njĩtagwo Mũcaimo wa Njeri. Makofi, uwe wega. Ũguo ihenya ihenya. Njĩtagwo Mbũrũ wa Wanja wahĩmbĩirie na kĩmumunya ndarikinya ngĩita maiwerĩ. Thank you very much, uwe wega. Thank you Timona. Yes, karibu sana. Geithĩkai inyuothe ũguo njĩtagwo Timona niĩ ndĩrakwendete ta mũ nokamũrĩte mũcere nĩ mũkũrĩa. Thank you very much, uwe Timona uwe wega. Kĩrĩmbĩ. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo gĩkatena nĩguo wakĩirie. Efanaini. Thank you very much, uwe wega. Ihenya. Mũrĩga inyuothe niĩ nyinaga Lingala, Kikuyu, Mugithi zote. Naona heri nirudi nyumbani kwa baba na mama nikawasaidie. Njĩtagwo Joe Mũpĩru. Thank you very much. Rũĩ rwega. Ũcio. Nĩkũrũga. Thank you. Next, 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 next. Ũkatiga kũrũgama hau ũkamũkĩte ũkana karuci. Mũrĩega andũ a Kabiti. Njĩtagwo James Wapi Nduru. Thank you very much. Nĩndaigire niĩ ndingĩmena ĩ, tondũ ndaire ndĩ single mother. Wapi Nduru Thank you ma very single much. mothers. Twende ihenya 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 ihenya. Ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapureca, ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapureca, ũrenda kũbangwo na gũthwo Free. waiyũria wawiga free twĩke atĩa? Tũiyũrie tũmarinda njĩtagwo Thuita kana ka Rusi. Thank you very much. Rũĩ rwega. Ndĩreciria niĩ hingie gacũcũ Commander Kĩmaiyo, thank you. Thank you very much. Rũĩ Kĩmaiyo rũĩ rwega. Bad manners. Ũraikia cũcũ. Mũrĩega, njĩtagwo Mike Mfarume, nyinaga Mũgithi. Thank you. Rũĩ rwega. Fisi. Mũrĩega, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Mandruagi na nĩ ngũinĩire ta hũra mbica mũthenya wa mathiko maku magoka marĩa rĩu na ngari ciĩ mĩrongo macati maburaki mandĩkĩtwo RIP mũhiki wakuonaga mũno no tarĩ ũrathikwo ndaiga kuma ũmũthĩ hinyĩrĩrie rĩngĩ nĩrĩrĩaga nyama arĩa angĩ makĩrĩa ndĩrĩnyuaga. Thank you. Thank you very much. Rũĩ rwega. Ũhoro wenda ndege nĩ kaba tuĩke harambee njĩtagwo Wahome. Thank you very much. Rũĩ rwega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Kaĩ waingĩririe heo ndũraga ngũcuku hoyaga nguone rĩngĩ rĩmwe. Ũnjĩre harĩa ndahĩtirie. MMK Thirũ, Ngai amũrathime. Asante. Nĩ mamũhiki mũthaka hana ta thinema wa gatanga wa gatash. Twende kazi. Tiga kũmũitha mwe mũcienderi ciro wĩna ma Rĩu mabĩa nĩ ũgũka kana ũkũndidia thitĩnji yage mũtikai njĩtagwo Shiro Mbugus. Rũĩ rwega ihenya ihenya tũthiĩ mũkahũra rũhĩ. Mũrĩega andũ a Kambiti. Yes. Yĩgetwo Kĩambati Sam. Kĩo-inĩ watunĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno na nyinaga ndandi wa Selina tikwenda gwakwa ĩ nĩ Selina ĩ wanyonirie kawama no wagwĩtako. Thank you. Rũĩ Kĩambati rũĩ rwega. Very good. Ũcio no kawama. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Alex Kinza na nĩ thakĩire gaceni ka mũgithi ngita na bado nĩ njĩkĩte remix ya rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ kanyina kanini kairĩtu tiga kũhenia niĩ ndĩ mũgĩ rĩrĩa wanyendaga nĩ ndoĩ. Thank you Aleki. Tũke tũkĩte tafadhali nĩ tũkwĩrĩria haha tũkwĩrĩria haha ini. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Jane Melba nyinĩte mwarimũ nyambe thome nyambe thome ĩ nyambe thome. Thank you very much. Atũgwo thome. Hena kĩa ngumbarũ. Mũrĩega, njĩtagwo Wahome wa Gataka ũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Advantage nama ya wendo kĩwendo kĩo kĩmatona ndiũĩ kũrĩa kiumaga. Thank you rũĩ rwega advantage ya wendo. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Steve Somba kutoka Machakos County. Wana wina vina manda mbesa egana na to mbesa na viti. Arũme tũrĩ arũme arũme ĩno ningĩ niĩ nĩ ndarega andũ aitũ kũrũmwo rĩngĩ. Njĩtagwo Thambĩri na gũkũ nĩ mũciĩ. Thank you very much rũĩ Thambĩri rũĩ rwega. Tuge ihenya ihenya. Ona mũngĩ mwambata aca tũthiĩ Njĩtagwo ihenya. Black Beauty nyinĩte Ngugi witũ mũrũ wa irimũ mũrũ wa nyina na Sami Kĩnuthia. Thank you. Thank you. Black Beauty. Thank you very much. Next. Ihenya ihenya. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Lucy Mũriũki mũini ũĩkaine inyuĩ nĩ inyuĩ mũtanjũĩ na Ngai amũrathime. Thank you very much. Nĩ mwamũmenya rĩu. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo Mary Kanini Kega na ndĩ mũini. Thank you very much. Rũĩ rwega. No Jesse ndĩrĩ mũcene njĩtagwo Simon HPM. Makofi. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Njĩtagwo Karobi nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Mwana John. Tongoka kwĩ John twaranĩrie ngwĩre kĩrĩa Kĩrĩa gĩkenagia ngoro ĩno yakwa. Thank you very much mwendwa John. Mũrĩega. Tũrĩega. Njĩtagwo nĩ Monish na nĩ ndĩmũinĩire mũtugĩre wakwa ũtũmaga mũthuri wakwa kindĩrie. Thank you very much. Nĩmũiyũragĩria ona ngima ngaratindage mũkenu. Ona mũthĩ mũtuge. Thank you very much. Nĩmũiyũragĩria nĩmũta irio twega nĩmũkarangĩre. Njoka mũtuge. Thank you very much. Wewe kwenda mwine na rũa. Murega. Yes. Mimi naitwa Chalo, nimetoka Machakos County. Nafanya kazi na Mogo Kioi. Thank you very much. Eh, Mũrĩega. tũrĩega. Tagwo Shiko Baby. Tũinĩte mũno na Kĩoi, twandĩkĩtwo Blue Spring na Kĩoi na Kĩambati nĩ Mr. Huja, tumaikaa naye sana. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Shiko Part 2. Nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra. Thank you very much. Mũrĩega. Aya ikia kambiti konyoroka. Njĩtagwo Franco Asibu, asante sana. Mweseo. Mweseo ende. Na mimi naitwa Sami Kasemo mkuu wa bass. Ni mimi nachapanga nyimbo za Kikuyu bass. Thank you very much. Nĩgana na magua. Athuri nĩ andũ a bata ona gũkĩra thahabu na tondũ ndirĩ ndĩragĩa wakwa rĩrĩa ngagĩa Yes. ngamũmenyerera ta iria rĩrĩ riko Thank you very much. no niĩ njũĩ marĩa ngereire ndĩ mũirĩtu single. Thank you. Siko Chepchumba. Nĩ wega. Gĩcidonyo cidonyo wa gĩthomo karĩ kĩgĩkĩweire njĩtagwo Engineer Sam Kanyambura. Wendwa Ibango. Thank you. Mũrĩega. Mũrĩega. Njĩtagwo Anita Angel na kĩo nĩwe wabundithirie kũina na ngĩmũcokeria part 2. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũhiki ũngĩgũkirĩrĩria no ngakĩrimũ tawe. Thank you very much. Ũrĩa nĩ karũhĩ wega. Nĩ mamwĩrĩ no maguta angĩkorwo nĩ wembeti mĩaka ĩrĩ ti mĩthiru njĩtagwo Mani Mwendia. Thank you. Wariganĩirwo nĩ mataro macũcũ arũme matiendaga kuonio ciero. Very good. Njĩtagwo Queen Gaceri. Very good. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Samiji. Sami ndoira na kĩeha kĩa wendo wa gweterera. Very good. Thank you very much. Kĩeha gĩthire. Aya, praise God andũ a Ina. Kambiti. Ĩĩ. Ah, njĩtagwo Msomaish, mũini wa nyĩmbo cia mũgithi. Ehe. Ya, kĩũria ararĩ mũrata wakwa nĩ arahũragĩra ngita ndathiĩ kũina. Ya. Very good. Thank you very much. Rũhĩ. Mũrĩega. Njĩtagwo Ngina wa Kenyatta, niĩ ndĩmũinĩire password ya ngoro yakwa. Wendo nĩguo wanyingĩrire ngoro thĩiniĩ ũgĩtuĩka password ya ngoro yakwa. Password, thank you. Ĩ nĩ ũrigire taga nĩ ũrigire taga ĩ nĩ ũrigire taga wamenya nĩ ndaiganĩrire. Njĩtagwo Shikoka people. Thank you very much. Kapoguo tarĩ witũ wa mamũkĩre witũ ndingĩkũikia switi mwathani rũgũcũ kwaga gũtuĩka witũ gwatũma ndĩkĩra. Asante. Ĩyo Njoki. Njokaras. Njĩtagwo Professor Karash. Mũnyaka waku ti wa mũndũ ũcio ũngĩ tiga matharau macio ma mateni ũtangĩnyiha ta mũrũ wa mũndũ ahũrirwo na kĩambo mũtĩ-inĩ na baba wao nĩwe mwene rĩera na baba wao nĩwe mwene rĩera. Etagwo George Boro. Thank you very much. Njega mũrathime nĩ Gatũndũ. Kĩongo kĩnene kĩnoru kogũrũkaga mũcene mũingĩ mũndũrũme korĩhika banga mũthenya hinya tũkũracĩrie na nĩguo tũgũkũranage harĩ arũme. Njĩtagwo Njega Kabadi na cũrũ ya mũico nĩ Ivasa Tore na Kĩoi. Thank you very much. Rĩu ti rwĩmbo nĩ irumi. Harĩa ikagio switi tigo mwendwa egũaga ĩtarĩ mũting'o we no Ngai ũhuraga ngi ũgũthoma cia thutha ndirĩ na wĩra waku weringie mwendwa wakwa rũrũ nĩ rwa nyarĩrĩ na kamacini karugwo part 2. Very good. Njĩtagwo Ambitious na Gũgũrũ kĩa family. Haya. Aya matinaga. Hutia kabit kanini. Meke ũrĩa mekaga ihenya na mũtigae. O karĩa keho. O ihenya. O karĩa keho. O rĩa rũheu. Ihenya ihenya ihenya. Shika shika shika. Angel dancers, aina naitekea ikamso kiomena mandĩkĩtwo ũguo. Very good. Mimi naitwa Irogo Toothpick, kijana ya Joroko na ukin mimi Jose Gatutura ako area. Ako area. Ama Irogo Toothpick, kijana ya Joroko. Ũrĩa tũhũragĩra marebe. Very good. Mutumia mwe wariko atuhe karia icuke. Mwathani agocwo, njĩtagwo Wangari wa Njeri na ndĩ mũhonoku. Ndĩ mũiko nyamũ cia kũgoca Mwathani. Asante sana. Iria tũrĩ nawe nĩ kĩwendo kĩingĩ Iria tũrĩ nawe nĩ kĩwendo kĩingĩ Coka kaba gwĩkenera. Asante sana. Ĩ kaba gwĩkenera. Njĩtagwo Saka Junior wa Kĩenji na niĩ ndĩ wa Gatũndũ. Wĩ wega tondũ thiĩte. Ehe. Wendo kĩanjia gũtirĩ mũĩ na mũtigane mũrekania ta mahĩtĩtie ũndũ ĩ njĩtagwo Kanitha Karema kuma Karatina. Thank you very much. Wĩ wega. Tũkorwo tũbangĩte ũguo raini Mugeni Mugeni njĩtagwo Siskaremi kuma Meru no nyinĩte na Kĩmĩrũ rege tukuĩnje mani ya kĩtharimo tukuĩnje nĩyo ndonere mwendwa wakwa onikaremi nkĩgĩa na rũbaru rwakwa. Thank you, thank you, thank you, thank you. Very good. Eh. Wana pum pum, wana pum pum, wana pum pum. Piki piki ponki, paka melodi song, cheza ni wa ponki, wale wamenyonzi, mali safi safi. Pulo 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 pulo. Uraganĩri agĩria kĩnyiki kĩega gĩtungu kĩhanda wega tambatirie ciakaya ũrĩa njĩtagwo Cira Junior. Thank you. Wega wega. Mwanake mũrata. Njĩtagwo Madam Sue ndirarĩra tondũ wa gũteo ĩ. Aya mũrĩega, njĩtagwo George Michael Kaburi wa Njoroge, ndĩ mũgeni industry-inĩ ĩno, inĩte rwĩmbo rwĩtagwo ndũmĩrĩri ya Lucy. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku Lucy, ũrĩa kũrĩ ũrĩiyerera ũkamĩkenera tondũ andũ anyu mathũngũthĩtie o ta mũbira kana mũgororo. Yes, thank you very much. Karibu sana industry. Usiye serious. Eh, na na Wewe ndiaraihu. Gũtirĩ iherithia rĩkĩrĩte rĩa gĩkuũ tondũ nokĩohwo njera mũthenya ũmwe no ume na warĩkia gũkua ũkamenya we nĩ wora na worwo nĩ